Rwimbo rwĩtagwo Thuna. Aiga ingĩkĩhuka atĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ mathũka. Ona maũndũ maragĩthiĩ nĩ atĩ njugaga rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ mũndũ agucia hake. God for us all. Yes. Nĩtiguo. Yona okorwo no arakĩhũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ. Ndĩroragira nyamũ ya mũndũ ũgwĩtwo rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Samiro ngo akĩhingũra kanitha. Ndakũrĩte nĩ kũhingũra kanitha. Wa mĩtambo-inĩ ndĩgwĩte igogo. Kaũndũ ka mũthemba ũcio. Na twĩgĩkondi nĩ anjĩrĩte oro ũguo. Kũhingũra kanitha. Na kaũndũ karagĩthiũrũrũka gũkũ ka Rikiki na Rinai. Ribaina. Na Ribaina. Kĩndũ ũkuona. Thiomi cia mũkoroni. Thiomi cia mũkoroni. Angĩiguaga gũkũ mũndũ rĩrĩa ahoya mũno anyitwo. Ndũkanaticwo. Ndũkanaticwo. Ndũkanatuĩke wa gũticĩka. Tondũ niĩ ona rĩrĩa ndanahoya ona ndanarikĩra rĩ. We ndũngiumia kĩndũ we. Ndũrĩ kĩndũ ũngiuma we. No ndũkanaticĩke. Tĩka mũndũ nĩ araria na thiomi kana araria na kĩ. Ndũkanaticĩke. Wanyita. Because tondũ na maandĩko nĩ matarĩirio wega mũno. Wakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi. I think it is the book of Corinthians. Yes. Gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi. No nginya hakorwo hena mũndũ wa gũtaũra. Akorwo hatirĩ nĩ mũtaũri wĩragwo atĩrĩrĩ. Ũkire na rũthiomi rũu rwaku. Yes. Ũthiĩ ũgĩtica andũ naruo na gũkũ nja. Mũndũ ũramenya kĩrĩa ũroiga. Mũndũ ũramenya kĩrĩa ũroiga. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ. Niĩ ngwĩciria Ngai ndathiĩ gũticĩka ndĩ mũnini mũno ũhoro ũcio. Especially ũcio ũkoraine rĩu ũguo social media. Rĩu andũ nĩ gũtindanga magĩticana anga ciathire cia ikũrũkire. Akorwo mũndũ araiga atĩ igũrũ araigua no rĩkĩkĩrĩ. There is no problem. We nĩwe ũraigua. We ndũraigua. Ndũramenya nĩ ndũĩ. Si ũthinda atĩ wĩcukumithanĩtie atĩ ũrenda anga ciathire cia ikũrũkire. Atũmenya rĩkĩkĩ nĩ ndũĩ yo. It does not concern you so much. Yes. No anyita. Na especially we kwanja rĩu ũraigwĩrĩire social media. Ndũrarĩ event ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Sambi nigetha ũcio akiuma hau ũkĩmũnyita mũria atĩrĩrĩ dada ngũragia Rikiki ĩno nĩ ndũĩ no anyita agĩkwĩre na araigaga nĩ araigua Rikiki na Rinai no anyita rĩu nĩ ciaragio na ngũraga niĩ rita rĩa mbere kwambĩrĩria gũtuĩka suspicious na thiomi rĩ na ngĩamba gũtigana nacio rĩ nĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kĩnini we nĩ twarũmagĩrĩra andũ mathiaga na barabara makĩinaga makuaga ndarama mũno na ũgathiĩ kũndũ kũraihu mũno exactly na ũgacoka ũkahũrwo mũno wacoka mũciĩ. Thank you. Yes. Nĩndirikanaga tondũ nĩ mathiaga rĩngĩ gĩthomo kwa mũndũ mũciĩ. Mathiĩ gĩthomo kwa mũndũ mũciĩ na ndũĩ no nginya mangĩatigire nĩ marĩa. Wanyita. Na nĩ matindĩkaga gĩthomo wega mũno na gĩgoka wega mũno by the way tondũ no imagine mũgĩtinda mũkĩrũgarũga ũguo by the way na andũ acio matigũmagĩra hagacoka hakinya he hĩndĩ ya kũrũga rĩu biũ kĩmathai na githĩ ndũkuona. Gacoka ningĩ mũkarũgarũga kanini ũguo na nĩwona wĩ kĩhĩrĩ na ndũnathambia indo by the way. No nĩ sare no nĩ ũrakĩmenya maũndũ nĩ mega we nĩ Rikiki githĩ ndũkuona. Ega mũthemba ũcio gatagatĩ-inĩ wa Coco no mwene umĩra rĩu roho gĩkanja akaria no anyita. We don't have a problem with that. Yes. No anyita na nĩ mataũraga then no anyita na gĩthomo kĩu nĩ gĩathomo rĩngĩ nginya ta thaa 10 cia hwainĩ. Yes. Thaa 10 cia hwainĩ. Gwakinya thaa 10 cia hwainĩ rĩ. Nona nĩ macokanĩrĩra. Hai kinya nĩkĩo rĩngĩ twamaumaga thutha tondũ kũu megũthiĩte nĩ gwakorwo gwĩkũruge. Na nĩ hinya mũno kiuma ihĩ gĩa kũrĩa. No anyita. Ukiuma ihĩ gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. No anyita. Rĩu rĩu gĩtuĩka nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gwĩtaũra. Ego irio. Marĩkia rĩu. Nĩ kũrĩa rĩu. Ihinda rĩa kũrĩa. Ngwĩra ũthiĩ kũrũo ndarĩ corruption. Rĩu rĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũrĩa rĩ. Arĩa marugĩte rĩ. Matigĩte marugĩte gĩtheri. No anyita. Marugĩte gatheri baithe gacoka gakarango wega na kabici tondũ kũu ithuĩ twarĩire. No anyita. Gakĩigĩrwo metheni nĩgetha geke atĩa? Gakĩrĩo. Roho agĩũkĩra. Ndirikanaga wega mũno ndikariganĩrwo. Aigire atĩrĩrĩ okĩra. Rĩu agĩkĩnyitana gũtũgua agĩgĩthiũrũrũka laini nĩgetha ũkĩ agĩthiũrũrũka ũguo. Ngaigua iga ngimonana. Gĩtheri no skuta. Roho nake agĩtarũra akiuga ngima nĩwe kũrĩa gũkũ gĩtheri kĩo ihĩ. Nona ngiugire ihengire kĩheo ciana. Ũraiga we corruption. Wĩraga ũtirĩ mũndũ ũtarĩ Google. Mũndũ ũtarĩ Google. Kanitha rĩu itigarĩte wĩra wa gwetha mbia.
no the miro biacara ire riu iraria utiga migunda riu mabitie kwehera migunda riu ni kanitha na uindi riu ni kanitha riu ku ni kwa maundu mari na utire style mundu atekohenio nacio kanyare no kanyare ndangona ni abetie kuona ngai we mwene abetie kwaria uma arauga hindi retagia 310 shillings mbegu ati hindi akohanda mbegu utire hindi ari muharuta hindi yo niguo kanyare arauga na indo ni cionekire we mwene ndio na potassium permanganate ti hindi yo ni arauga Benihini nake ni araugire andu marithia mboithe we magokera mundu akaria mundu akaubura kauga kaule ka biashara gakwa mutikane na konywe mundu arigira agokera riu akauga uria kuraikara tondu nake roho ri ndoho ndahenagio now na ikono kwena it is not for the longest nanyita it is not for the longest na Biblia irauga wega muno thiini wa Galatians iraiga ndungimoku ngai nanyita and this is exactly what people are doing nanyita ugacoka ukenderio guoya ukenderio ngaki witigira ngaki wakirigwa atiriri urenderio guoya ni ngai urenderio guoya wa ngai uyi na ngai uyu ni uria ngai uria wikirikaniro-ini kiria tuthomaga ithuothe atiri reke nguteithie ngwire kata reke ngwire ona ugithira atiraini atwirwa ngaraini rauma kwa ngai rauma ngana kwa ngaciathire cia ikurukire nwanyita aborore and we are going to know them by their fruits nwanyita kweraini tauni he mundu njui na ria gucagia raini by the way atusamaga nake homeland tukare amutwe na tukaira mugithi wega yani atingetindanira twira wangu oya ni twira we ndu yagu atwiri bari na thona ria nguceria ri nie ndikire na thiro we na gora no kunyua na ithuothe turi atwirwo ndie ndamuria kana ni araini akegora mundu ni atige gwitikira kwenderio guoya especially gwa kinya ni uhoro wa ngai tondu ngai arauga ati thiini wa ibuku ria Isaia nguorete ruri nanyita nguorete ki ruri na gacoka ngira Jeremia ndakumenyire wi ndaine ya mamu wanyu so kira gitigarite ni womenyane na ngai waku uhoro wa gutindaga mundu kuria uma ruo kuria rwauma we okenderio guoya watindanga cia thire cia ikurukire thio micio itingi let me tell you thio micio itingi tomate ukona muoyo aza kira igatuma mundu one muoyo ni gwitikia ngai wake na kumwathikira simple and clear ona ninge yokana ciakwa bata no kumenya uri cibuatithanagia nigetha ndukarugithagie tariu ndariu iga Rikiki na Rinai arika akira gutwarithia hau mbere na site sentence irike rikoko na ithe gogo twaigua kihoya wa gweta rikoko ri na ningarumirira rikoko akagwire urongirora diriji ngi by the way thiomithia ithirite thiomithia cikite ate ithirite tikuga ati ngai ndari kuo na ro akete ndaruta wira no ni aria makoretwo makiaria na thiomi icio ri mundu agakira agecokera akona atiriri ugwekaga tiguo kwagirire na ruthiomi rwararia tirwa kuma kwao kwa ngai we mwene ni cia gutica guku gwa ndoine village nigetha no mundu agaticeke aca ti utinda twendete ati gukinyira kana mundu ni araria na raini kana araria na thiomi kana cia thire cia ikurukire that is neither here nor there mine ni hakwa ni njitikia ngai na ndimwathikire ni ona kana ni waria raini si hana atia that does not concern me nwanyita kire ni ndina bata nakio is the knowledge between me kana ni uiguano wakwa na ngai uria ni ndimui when we uria muyaine na ngai waku uria twaine na ngai wakwa ucio ngenie ndie na thina nake wocio ngenie ndie na thina nake ngitiguo no riu guku andu matinda magiticeka na ndakwira ithuĩ tũrĩ hera-inĩ aimĩte ngeraga ngima arĩ haregire serious rĩ by the way tarĩũrĩria kĩome tondũ kĩome rĩthiĩte ngĩmonagia andũ arĩa twakoranĩire nao ũigua ti ũhoro wa maeni is that truth nekeraga ngima nekeraga gĩtheri raini yarega gĩtheri ngwacokire gũgĩthiĩ atĩ ndũnjũrie ngima itukana ngima nginya merugo no nginya na ti ngima tu ya nyama ya nyama riu ni nyama itengererwo ni agirirwo na nduke hakire na aria macindia haria macindia ndu kuona cio ni marire wega we na ithuĩ twarire gatheri ga kabici kari kega muno kanete muno keigua wega muno ucoka kuinuka we ni uramenya no wakora mbara wi sawa ndiakorire mbara kwari sadi
Woi. Kira hiyo ni mehora kiroro oguo. Amona ikare akimenyaga na we menye by the way menye ra associate na. Mikora meigi riu kuri eri. Kanitha ire ku ni kwetegeire riu. Mikora meigi. Na muraika wothe ri by the kana saitani ni tu muraika wothe ri. Na no weciria ati ni muraika na weciria by the way agutwarite njira-ini ya muoyo. No na let me tell you one thing. Ignorance has no defense. Ona kwa Ngai ndukaiga nduoi. Ndukaiga nduoi. Aca. Gutigakorwo ati ndioi. Aca. Tondu Ngai ni oi. Ai atiriri tareke ngwire. Ona let me tell you. Tariu ati utwika ati akiri ciaku irakuo ni mundu ungi na ukwira hakiri hatari kuria kiuria ri. Tandu ara njugua na gukumaria na kuria cakahora kana kiri. Let me tell you one thing. Ona wathie kwa Ngai gutigakorwo there is no defense. There is no defense. Tondu Ngai akwete meciria na agacoka agakuhe ugi uria gukorwo kirutithia wira. Na Ngai agacoka akuhe uhoti wa kuhota gucagurania wega nao na uru. From the word go Ngai agire kumba aigeire mundu gwitwo ria kiri Adamu muti wa kiri aniki ni uri wakiro ke uri oguo wa matunda. Amuigire itunda riu aiga matunda maria mangi mothe ri ni uri wakiro ke uri aigire itunda ria muti wa muoyo niki. Why? Arigire for a simple reason. Tondu Ngai ndendaga kumba robot. Wanyita? Ni aharikitie kuhe mundu uyu meciria nigetha ahote gwicagurira between what is right and what is wrong. Wanyita? Niki amuigire na akimwira atiri wona weka oguo ri ti wega na akimwira repercussions. Exactly. Ko ni robot yerago ri ere robot ndukana ri itunda riu ri nginya muthi tungirio sawa ritingire ria rio ni ri. No tondu ni mundu aigire au ri na mundu ni wakwihia na mundu ni mundu ri Kone robot aigirwo hau. Ona nginya muthi uyu tungirio mugunda-ini wa Edeni. Na itunda muti wa muoyo ungirio hau gatagati. No tondu Ngai aigire reke tumbe mundu hana ta ithuĩ ri. The reason why he was given the choice. Wanyita? Riu no muthi uturi o he choice, especially gwakinya ni maundu ma witikio kana witikia turi andu mahetwo ki choice. Te utindo ugicastigate aria angi ukinegenia aria angi ukiaria uru haria angi ukiuga anga ciathire cia ikurukire anga ni Rinai anga ni Rikiki anga ni ndui. We menyora mwaire na mwathani Ngai waku tondu thaa ici angiuka guo uri ugathie ku. Ona ndi ndikoragwo ndicua ndicua guo muno. No thiini wa thamiri yaku we na thamiri yaku ni muyo ria maundu maria mwikaga ndi tukiui ona kungikwate ati ona kungirwo kuracirwo ki. Exactly. We ni ui najijua. I know myself. Koguo riu nigwenda gukwira ngwire maundu mangi especially tondu maundu ma kanitha-ini ni maundu ma gutica andu ri na kwendia guoya na kwendagiria andu guoya na kumetagia mbia kia hinya ri na wikara makimendagiria Ngai wa guoya Ngai ukumekira kana Ngai ukumona ukumaherithania nigetha maherithie. We menyana na Ngai waku na ni we watu akumwariria umwaragia nake atia. Ona hatire handu igaga uthie kanitha uko ndu wamenya ti handu andikitwo Biblia ati na muthenya wa Sunday uthiage kanitha ti handu andikitwo guo kana uthie kanitha na wiragwo observe muthenya ucio. You can observe it anywhere. Wanyita? Tire handu handikitwo ati wakinya ni muthenya wa Sunday ukarumia maundu maku mothe wathie gathoreki wakinya ni muthenya wa Sunday ukarumia gutire handu handikitwo guo wiragwo observe muthenya ucio wa thabati. You can observe it anyhow you want as long as ni ura gocithia Ngai. Tuthia kanitha nigetha riri okay namba nene thia nigetha gathikwo tuge oguo nigetha gathikwo ni kanitha ndukana conoke wi muku no tuthia no batithirio mwana to maundu tu na wikithio hiki wana tuyo we ndo wari ndo gathie kanitha no tuthia no tharo kwa mukira aria jenu ni mathia kanitha aria jenu ni mathia kanitha matithiaga tondu ati ni meragwo ati matithiaga kanitha tondu kwa andu mathia kanitha tondu ni gutuika itura riu ndathia kanitha so he has to koguo ni pressure. Nanyita
ni kuri aria mathia kanitha ni undu wa kindu gitagwo spiritual nourishment. Yes. Nothing else. Athi aiwe kigo kia Ngai ataurirwo wega na kwi maima mari arakaru muno kwi maima mari arakaru piu na guthiete akene athikiria mandiko maria mathomo no ria mutungatĩria ma twist ri mothe maria thoma aramathoma na agacoka akonania arenda kumataura na uheana indo ciaku weheana no heana indo ciaku uria mataura ri akira aikarite haria thi ri angira kona uria arenda kwiguna indo ciakwa cia muku uria arenda kwiguna uria Ora-ini ria athoma ni horo uria gukorwo ni mathina ni kwa kuruta indo ciaku kwi Ngai akaima kundu kuya mundu murakaru. Yes. Wanyita. No, most of the times we go for spiritual nourishment. Yes. Tondu after all kanitha uria munene wa Ngai wi ngoro-ini ya mundu. Simple and clear. Yes. Kira handu hangi ku ni kuori ku gutira makanio thiaga eriku kana thiaga ku after all gutire kanitha egathie kwa Ngai aza ni mundu na gutire kanitha thiaga mundu ni mundu athiaga ki kanitha ti mundu kanitha thiaga mundu ni mundu thiaga ki kanitha na mundu arikia gukua tia gwitigira kana kario ni hiti kana wendo gakorwo kuo Ngai ndari na batara mwiri uyu kaiga gakoyonge mweru ora magera wekana gwe ni mekana gwe iwe nowe ndugatuike wetwarithiriria mwaki-ini ni tondu wa kanitha sa tia utuika ngombo. Yes. Ngombo ngombo ya religion. Yes. Usikue hivyo bwana. Usikue hivyo. Ai, tumia hii bwana, hii akili tumie bwana. Tondu ariri ni aige no anyita ni aige marikitie kwiyumiria no ti othete no ni meyumiritie tiari. Yes. O mundu okira rucini akanyita kirikaniro agathie kuhenia andu na akariaga wega muno na akanyua wega na agatwarithia ngari nene akagia na bodyguard mundu ucio baithe agaikara kundu kwega muno biu baithe ngora gwitagwo kwega piu kwega muno ekenda kuri he muthuri mwanjiririe atiriri hindi imwe haria athira kigura mugunda ri ni akorire o kanitha uria thomaga ri ni wakaga ki hau ugo wakaga kanitha na kanitha ucio no aikarite tondu wangitwo na miaka 7 na ndwari muriku wanyita oka riri okire weri aringaringire nyumba ya milioni 27 takuvucia kwa ritho wanyita takuvucia ki kwa ritho wika wanyita riu ria twaragia nake akijira atiri na andu matiendete Ngai uguo Saimo wiciragia Eburia matimwendete niki keja atiriri kanitha uria riu tuthiaga ri riu riu ndirathie thiku ici wina acirika makiria maigana ria 50 na makire Ngai nyumba na miaka 7 na ndirarika yako na ngirira mwaka umwe uri turiagira guku aya Rikiki na Rinai na wasi bana safi basi. But these ones, these are the fundamentals. Yes. Dida menyorega thiwa rubo. Dida menyorega na rubo rwa hitire muno. Rukimwambateria thiro wa ngathi ya rwimbo. Yes. No ndi ndahota ku understand wega no ningi njigua nyimbo iria hitha ona ndumenya wona ciuga ta ururetwo mwaki. Ruragirwo nginya kuria ni rurathakwo nginya ruraya ati ruraya ni rurathakwo ni watuika ati rwimbo ruu rwa iguru muno no ngithikiriria wethe content ururingithanie ayo ndo yako ururingithanie na ni wikite magegania that is nothing. You know, that is not my kind of music. Ati no, that mire. No, that is not kind of my kind of music. It's the top. They are up there. Yes, they're saying it's eating to eat. What gods want? What is this that the gods want? God, not the God, but gods. Wanatakanga nini wale? Wale mizimu, lakini no eka kagiaga muno thiini wa kirikaniro sometimes
na ni muikarire wa mundu na mahinda macio mari ma tene ikuringana na the stories that we read in the Bible. Yes. Totari ungirora mundu ta Jakubu ri Jakubu ungirora story gake ri kari intriguing. Yes. Tondu ambe umenye Jakubu ambite akagura kindu gitagwo origithathi na ndengu. He swindled. Yes. Kindu gitagwo origithathi. Na secondly agicoka agithie hari ithe anyita athi hari ithe ri akikira maguoya tondu he was not the first born. Yes. Agikua kirathimo no riu haria njiguaga ha ni chochete wega ri na ona tondu ndiraheciragia hwaĩ ri ndirakira ndirona thĩinĩ wa thĩno I don't know you can imagine ni wathie na wera ithe wa mundu atiriri tuwe for example ni kwa Stacy wakora kwina Stacy na kwina kairitu kage wera papa wa atiriri nie mwiritu ndirenda ri ndirenda mwiritu uyu no ndirenda nitiguo haya kwira riu tondu kiri na mburi cia kunengera ri na ukite we moko matheri ri wakurutaira miaka mugwanja nitiguo na we ukehurithania ugatahagira mburi mai ng'ombe ugacie mai wastwara ruwi ukarimaga mugunda ucio wi kuu urongoreirie mwiritu uriku uria nitiguo haya sawa miaka mugwanja gekatia igathira inaisha wage thicoka he muthe uria na warabani ukamwira riu ri nie ndaka makwa ndau na njara ri nie ndirona riu kuma haria twambaniriirie na nginya riu haha riu wagukorwo kinengera u muiretu to ndani na miaka mugwanja riu nengera ki muiretu nake baba agakwehatire na thina muiretu niko kune nona Saturday niguo gekatia ngakunengera muiretu wendo kana korwo wina wasiwasi na ke mutugo kwari ati wanengerwo muiretu ucio ri wathiaga mukarara nake ke mutugo wa hood by then tondu no wanengerwo no warikia kindu gitagwo nitakuracia aracagia no warikia kumurutira wira no warikia riu kwiheana ni undu wake ko gekate ukanengerwo na ni hakoragwo na igongona koguo ri muthuri agathondeka kanyamu no anyita agathondeka kanyamu mungigikunda na ikamuthabibu mungikunda na agathinja na maundu maria mangi riu agagietera mathaa ma hwaini ugathii ukaingira kiumbu giaku kuria wirirwo muiretu ni kwari kuria wirirwo muiretu ari weterere muiretu nigetha ureherwo uri urahikia no anyita ureherwo muiretu riu ri wambe umenye atiriri Leah niwe wari mukuru wanyita na ndio atiri ni amenyaga wega tibe uruteirwo wira miaka mugwanja ogwo she knew ati tu uruteirwo wira miaka mugwanja no riu ri wakinya ni kuneanwo kwa muhikiri gathuri gaka kaneanire Leah no anyita kiuria giakwa kiria ndiuragia ni atiriri Leah araire utuku ucio nyumba iyo atekuga tiwe au ndio ngwiraga atiriri thiini wa mathaa 24 ogopo alake ela duo no koni mathaa meri uthie rungu rwa muti wezi oro atumi ndaririe Rwanyita na ni aramenya wega ni amenya go warutagira wira u ni aramenya wega muno akamenya atiriri no menya atiriri something else that you also need to know tikuga ati atumia airetu aya no ginya mangia hikirio ni Jakubu asa the other sweeters mangia yumerie na mahikia ki muiretu ucio wa mbere ucio mukuru wetagwo Leah ona kono gutuika gari na maitho mekagathi mariraga no anyita ni hari na sweeters angi no kiuria kire ndiuragia ni atiriri kata utuko mugima a whole night ona ntukiuga atiri magingira urire thaa thita ona ni thaa 8 cia tuko kai manyuite atia no moda vivo Laban no riu muiretu ndoi nigetha atuike ni ingirio kuria ona kwanyuite atia ri tokia kono ni makiambite ukiaria na ithe no kiuria ni atiriri athire na thina ni maritie na ithe my question is kiuria gira if they are hideous sagwe kwa ndo maana tukutuku ona ndukona ndereva wega ola ko iguraga cice ndumuonaga wega waja aro tio gukuonia ati arenda guthie mwena ucio wonaga guoko gwe gwika ni kuacomoraga gukuonia ati arenda kuingira mwena uriku mwena ucio but you tell me ta kira wecirie ka story kau na context yo na hindi no muthi uyu ujire for a whole night niguo
Nego kirete etere rucinde na kyo gathuri gaka getagwo Jacob ni undu wa excitement ndekire kindu gitagwo Kenya muno ekagwo mundu akigura migunda due diligence ora kamo nyoteire ndwirwo gwike due diligence. Yes. Wabe ufare wega umenya kana ucio ni urarutagira wira urokera rucinde kwera muthuri uri ungi ati wanjika atia arabu ri na muingi ucio uroria ati wanjika atia hau akirite ki yes ndui nenge akiaririe ona kiuyo nani ni murahitirie muno ni kuya muthabibu ndira break na ndakwira by the way mwena omwe ni gukoragwo na criminals aingi gukira mwena omwe we okarega because that was criminal. Yes. Criminal. Yes. Na ni Leah na niwe mukuru na to nginya angiahikirio ni Jacob ni angethete onake mundu ungi sweet ongi tondu to Jacob wari ku niguo tondu we ni onete recho tondu we ni igaga kaiga atiriri ona miaka yo mugwanja ri no korwo ndaragia Jacob ni igaga kaiga wega na ngwicia ni ikagiria kaire tukaria nginya kiria mistari. Yes. No tajira a whole night twari horo wa mabiu na ndaugetinie tinie tondu ringi no ko gukire nduma na gutia kire ndwagitikirite gukorwo theri-ini ndwe no aike mwire na akimwire riu ri no menye ni ndaneanwo ndi baba na tinie ndiracia tinie urarutagira wira na tinie urarutagira wira koguo riu we menye uri ogwika riu kamundu kau kaimanire kuhikia atumia acio mari eri akuta miaka ingi mugwanja no thajira mundu akirite ki yes na mwenake nyumba emwe na to nyumba emwe hau tondu wanengerwo mutumia waku wike giko kia uria ungika na mutumia waku. Yes. Koguo akirite ki ndagiaria ndaratheka ona ungimwegeka ahorerete tu ukeigo mugambo ucio ti ucio ukiigwe ti ucio tondu riu angikorwo ndiraruta wira kwanyu miaka mugwanja koguo maundu maku maingi ni njui exactly tondu ni ngurongo niwe nongoreirie ndiruta wira ngurongoreirie. Yes. Jacob endaga kairitu petit. Yes. Ti mundu ararira maitho akombirwo ni gathuri kau koni mani ya mbere mtapeli wa kwanza katika Biblia na Laban mtapeli the father of all conman. Yes. Ni ucio no na hogacoka ngeuria atiriri nake muiritu uyu ndararia ndaugire tini ndaugire ona ndaigire ona ndaririe. Yes. Ndona ngiko ni kurwerwo ni ithe waingira kuria ni amenyaga uyu arutagira wira u maundu mangireke ngure ni maguo gutuma ugetigira to thi wika riu ukambia guikurukia maundu to specifics. Yes. Ukambia kuona ni ati ungiko angikorwo mundu by the way ni akuhika na ti ukuhikaga na agakiraki. Yes. Na nginya gugakia rucine muthuri ucio ageta muthuri ucio ungi akimuria wanjika atia akamuria oi utuko mugima ni atia wanjika aga Daudi agorire Jacob agorire muda tekena due diligence ndekire due diligence nake nakonoka mukora kandi akihanda itoka njira ya rũĩ no aguo gwika due diligence ndingĩgerigwo atiriri kaita wowe wahoretio atia nginya mundu ni ukiroraga no warare ukigwa atiriri uria we wi mundu waku ri guku aimbite nduri wagu aimbite ku wahutio gakihutia karoka igone kana tai no ko nduri wahutia ri ndui ni ugugiciriria kiri urareherwo ndui na miaka mugwanja muthuri mundu ucio ni muthomete mundu ucio ni urakiruta wira kwao kwanja utiga oguo akurite umuonete miaka mugwanja koguo ko ari 14 at 21 riu. Yes. Koguo ni ukoragwo ukimurora no githuri angiora kiigana. Yes. Tondu ni urona tondu wa maitho tu wa ruthiomi koguo na wathi haria hakiri ciaku na onawe uyu akinengerwo muthenya waranengerwo ri ndigwiciria ati wathi ati ikare thi hau na Laban ati maria muthabibu guki
tondu akenengagirwo utuko Biblia ndiugite ati ni gwakeire ona Biblia yugaga ati kwaroka gukea yes niguo etire Laban akimuria muthuri wake katia etamburukia wega ri ndanega due diligence niguo aroka kuria wake katia athire gwaka nake akinengerwo thururu atiarĩ kwarĩrĩria iera rĩrĩa nĩ wakwa gwĩka due diligence ego ũrenda ũrĩa ũguo tũtingithagio ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũnini mbere ũrĩa mũkũrũ rĩu ethe okorwo nĩ ũramwenda wambe ũmenye nĩ wagĩa mũtumia outright rĩu secondary oe thururu yes na mbũri ciakwa ũkarĩithie rĩu ningĩ agĩcoka another 7 years wendo scam ni warithania scam njorupio yes tauria gathuri gakũnengera kĩrĩa ũtekwenda gacoke ningĩ still gakwĩra no nake mwanake ũcio nake au nĩ handũ baire hena ciũria nyingĩ mũno cia gũkũyũrio ona ũrĩa maũndũ tũmoĩ thikũ ici yes ndũngĩtuĩka atĩ watonya kwa mũndũ nĩ watonya tondũ ndĩragĩciria gathuri kau no nginya gakorwo nĩ karĩ na kiumbu kũu kwa mũndũ mũthuri ũcio etagwo Laban nĩ karĩ handũ kamũgwanja gatigakĩto nginya ĩkorwo karĩ garĩa gaikaraga nĩ gakĩirwo yes no menyo ciarĩ mamawe koguo nĩ gakĩirwo tiarĩ mĩaka mũgwanja kwaria ũhoro wa mati ũtangĩkorwo nĩ mũhaha na mũkorokori ũguo gũtuĩkaga gwathire rĩ gũtingĩathire and for thomable mas kwa reading onjere muikarite na mundu miaka mũgwanja ona ũgĩcoka gũthiĩ kũmũracĩrĩra atumia mohagwo makohwatia atia ona to ũguo ũngĩtuĩka atĩ warara na mũndũ na ndarie hau nĩo kĩũria gĩakwa ndĩũragĩria karĩa ndĩreyoĩ opa watu ndananyuria ndanaria ona kuga atĩa nĩgetha ndũkaigua nginya kayũ ona atĩa yes akiraki na we wamũhikia ĩni wakirĩte ũtukũ mũgima wakirĩte ũrũcinĩ wa mũhumbũria ona oingĩraga tirica na mũrango wona nĩ macho kengeza oi miaka mũgwanja kwĩ maũndũ mangĩ wagwo kũmoya na ũritũ ũrĩa magĩrwo kuoywo namo sincerely speaking yes. you tell me quiet gũtiakagio nginya tawa matiakirie nginya tawa matiaririe yes tondũ ona ũkĩreheirwo mũndũ ndũĩ no nginya ũkĩmũria atĩrĩrĩ atĩ nderire ngoro yakwa ngweterera ona gwĩkũhorie tawa rĩ ĩgũtuĩke gũtirakio tawa tawa matara nĩ mahoririo na no igua mũrango nĩ waringithio rĩu no nginya ũkĩmũrie nĩ Rakeli gũtigatuĩke ningĩ nĩ gathuri gaka na gogoka no nginya ũmũrie ningĩ rĩ no nginya wambe wĩgane kũũmĩrĩria gwaku mĩaka mũgwanja nĩ ũndũ wake tiguo ũkĩmwĩra niĩ ndaugire ona no korwo maugĩte 20 nĩ ingĩrarutĩte na gũkĩmũhagi kũmũkenerera kũmũmumunya ũkaigua mũraihĩre ũcio tu ũrĩa ũĩ nĩguo ndĩroria atĩrĩ kotukũ ũcio karĩ kĩmekaga andũ acio ndigetha ũtuĩke atĩ mũndũ arokĩra rũcinĩ akauga atĩrĩrĩ no tiwe ndĩrendaga nĩgũkuanĩrwo makuanĩrwo magĩtwarwo nyũmba ĩyo reke tũrute wĩra no maũndũ mangĩ rĩ meciũria nyingĩ gũkĩra anja meciũria nyingĩ kana matiarĩ na ũgĩ tondũ twĩ naguo matiakĩrĩ na ũgĩ nacio nĩ arĩa mahoyaga ũndũ no ũkahanĩka no korwo matiarĩ na ũgĩ kana Ngai enda gũkũherithia kamũndũ gaka ndwĩragwo nĩ gekĩte ũru mũno gakiuma kwao agĩgatumumia gatiamenyire rũcinĩ nĩguo kamenyire
Gatha karehire mahitia male agekite muno nyina nehititie muno gwikua irathimo cio ri ongi ciothe no thima takirite ndiru na nyina na thuria hindi ona mari ona agifani tondu wari urakirathima mundu ri ongi wothe wamuigirirwo irathimo ciothe tarori aturera we ninira kotaramenya ona ngari aturera ni gwaga na mutu ukaiyo wamuregera indo ciothe nginya we ninira na no nyina nake hau wa mucorithirie atiriri ona gicorithagio ni nyina ri you see no ndenda gukuonia atiriri from the beginning maundu maingi maria mathukiire arume ri ti ati ni arume o makoma mathukitie ni relationship yao na athuri ayo ethukagia kuma aria mugunda-ini moga mathukite o aiko mundu no akirie utuko mugima ndage kunyurira aramenya na nduramume na maundu macetakira ti kundu mathiite makiria guku murango aringithio no aguo kuria mundu nu agiwe Leah mundu nu ndwe kwenduma mundu nu giwe ni Leah akionye ndire ndara keri Dondo no ko himwiri tu cio aragio nake ta makona mari story ni yori miaka mugwanja muthuri no nginya mundu cio korwo wega umurorete no kamuikia ritho wega we ko taigwite hindu acumbo igite ati athiite akoya muhingi kirabu agicoka gwake akiona ni githanwa ndio githanwa ni gitu we ogopa take 2 hours aikara rungu rwa muti kivoi ko ndoigaga agikinyira kwa ekiria emirio iguru riu kwa gathuri gaka nako ri ai nakaigaga arari gatimwenda aza gatimwenda na kwa coco wao ri kuu ni kuo nige kururu gukaga kwire ni ngaragu ona ndungieterera uria twitwo ona ndungieterera this guy was narrating and he was narrating in Kikuyu. I think the guy is from around yes mundu ate wa kundu kuraihu muno na Nairobi na Nairobi by the way opportunities nyingi muno Nairobi opportunities by the way na akauga atiriri kindu ta 10 years ago he married unaona na ni mwenyeji wa kundu kuriku guku na ari mutumia uria we ahikirie ri ni atumia aya kana iritu aya okoraga ati ni magizomera guku akirikia guzomera guku acoka gatwika atiriri ni ekuma na nja wa bururi aya githomera naku akafather studies ni akafather studies wagicoka by the wacemania na ngaro teyo by the inakunoki ugo mucetho by the mukendana na mugeka atia na mukahikania na riu we kuria mutumia ucio kana mwiritu cia thomagira ri ni kuria gwitagwo Canada ndu akuona ni kwa riu azomagira na agicoka riu agicoka na guku ri agikorwo wi mundu thiini wa biacara ici cietagwo cia ma consultancy ndui ndu kuona ni kwa riu ni mundu we urandu wega na tia kuraihuo wanyita nake tia kuraihuo I mean tia na kuria riu ati na ku ati Kenya riganitie na kana mihangere riganitie na gukwina kuria kuhura nago ni riu ni mundu wiri ici cia centro muiritu ari oguku nake kando na tia kuraihu na no kanda na ona othomu by the way tondu is an accountant na thutha wikara wa ukihikania miaka ngeta na 5 hau uguo ri magicire ni wega ona tondu wakiri na mrarata ri ina kuria Canada ina arata na kou ri mathie ku magacere tondu gukira aria magitigirwo na kou nyokire na ukona mari aratake na ni ukira na ku andu ingirige ni azungu na akire na toindori eri magithukuma exactly mathie magacere na kou na magethie baire na magicera na kou na magikorwo na hinda riega muno magicoka magigiciria riu kuma hau ri ni mathie kundu gwitagwo America na America no akamya gwi states magitravel to states ria cietagwo California
California na ithe ndukuona Massachusetts ithe nduraciona state icio nicio meguthie tondu me sawa na me sawa we accountant na mundu wi consultant na githia mena indo ithe matiandu mena kanyamu ithe ndukuona riu makiri naku no thina uria igaga kauga atiri thina ake munene ri andu aria hota kwaria nao wega na kou ri iyo ne accountant no hota kwaria wega nao na kou no ma Africa na mangiakorwo methemwe na Nigeria gakena pio tondu mbere ya Nigeria ni bagithungu agũnjimaria ndwethi kwaria tu thina wa rũthiomi ti kwaria kũigua nĩ wagohera mbara tondu kwaria no warie kahora exactly no gũthikĩria ndũngĩthikĩria kahora thikĩria speed ũrĩa ũraria na rora mũhiki wake sawa araria kau ndarĩ kiugo ataraigua no ene rangira kauga atĩrĩrĩ in fact ciũria imwe rĩ avocagwo kũria kana mĩario ĩmwe kana maũndũ mamwe rĩ kana orio kĩũria agatigĩra mũhiki akoria mũhiki akamũria atĩrĩrĩ ũcio nake rĩ auga atĩa na rĩ akauta ucio nake katĩa auga atĩa tondu rĩngĩ na rĩngĩ rũthiomi rũu nĩ gĩthũngũ yes there is no problem. In fact let me tell you tiga nĩ gũkũ ũngĩtuĩka atĩ andũ nĩ maraigua ndũraria gĩthũngũ kĩega rĩ ũngĩthiĩ na kũrĩa nja rĩ wathiĩ mabũrũri ma nanja ũthiĩ kũndũ rĩngĩ ta Dubai warie na andũ acio me kũu Dubai arĩa me mabiacara-inĩ kũu maigua gĩthũngũ kĩrĩa waragia rĩ magĩkenaga piũ because at least you can communicate tondu ngiakuti deep matirabatara kũruta wĩra mũnene gũthikĩrĩria aca nĩ maraigua ũrĩa ũreka atĩa ũrathogothania ta imagine rĩu ta umĩte ũgathiĩ kũrĩa ũrĩa ikaraga Mississippi wĩtagwo Mississippi ũgathiĩ rĩu ta kũu tũgacemania na andũ arĩa aratake kũu ũgacemania na arata your wife kũu na ũmenye we araria gĩthũngũ na ndarĩ kĩndũ ataraigua by the way tondu ararĩ kũu mĩaka 10 ni koguo nĩ amenyerete thibindi ĩyo we nginya gwĩtia njohi akĩrĩ mbara beer cold not warm not hot cold na kũrũma rũrĩmĩ ona nĩ no gũgeletere ti ũrĩa ũrauga we aca nĩ gũthikĩrĩria acio gũcommunicate nao nũĩ ona mũndũ akĩheana story andũ acio makĩheana story rĩ tarĩu makĩheana aigaga nginya story cia mũtumia wake mena magagos kũu arĩa mathomaga nao athũngũ makĩaria rĩ ndaharaga baithe no coka akona mahũra na high five akona magakena rĩu ndega haya okay okay it is expected tondu wĩrũgano rwabatara ũgĩkũhĩtũka na ti kwenda gwaku aca ndakũrie ta rĩu he mũrata witũ wĩtagwo John Juma rĩ ona okĩte na ciana ciake rĩ acamira rĩ mama wa wakabũrũri na Dave rĩ matingĩrĩa story mararĩa marĩa irĩkũ na macokanagĩrĩra he John Juma niho macokanagĩrĩra magatiga mama Samira na ciana ciake kando mũkĩgĩrĩa story na ciana ici tiwa Gĩkũyũ thibindi yaku ya majira maku ma mũtwe ma matũ ma gũthikĩrĩria ningĩ nĩwaigua rĩtwa ta Haiti ĩrĩa athiĩ tũmenyerete ta Haiti ndaigua president akĩmeta Haiti Leto Haiti igĩtwo Haiti no igua nĩ Haiti aria makiaria ruga yes there is no problem kon kwandikirwo ri comfortable we sawa muno githikiriria kon ugithoma tondu ni kiugo gwika atia ukurugirira no ri munyithanirie wao wa ciugo ri and the speed itself how ni hotwekaga atia turagira na ni ukurira hau by the way na nikio juga ringi na ringi no wega mundu ahikie mundu arika riake tondu uhikitie mundu ukoretwo na kuna uikarite kuu ri gĩthũngũ kĩu mangĩũka na macemanie na andũ angĩ maragia gĩthũngũ ta kĩu megwaku rĩ we no thiri ũkanyue mũtumia waku kamũtiga ndũraigua ruga na ndararia atĩ kĩnjaruo ti kĩnjaruo nĩ gĩthũngũ were gũtindaga hau pardon
Pardon, come again. Pardon is here nako. Come again. Again. Pardon. Repeat. And I'm sorry. Sorry? Sorry. Na kindly. Na mutumia akune para. Tondu ni athire nako nakuria kwa accent ye nayo esa wa na ne githungu matire kindu kingi mararia by the way mararia githungu no we matumaku ria metrained ri tondu matumaku ni mamuge kwa hari aria baire ngiru kuona matumaku ni matumako igua ritwa meloni iri igima tireheretio eni kana eni karengwo yeherete kana ero yeherete undu ero yehera ndungimenya niki kiuma guta Otira, sorry. Matumaku trained. Oya matrainetwo atiriri. Gwita kana kugaretwa logistic. Yes. Logistic. Hatari kindu kihere. Utari demo one mwe ureheria. Exactly. Kana ukamigonyania. Retwa come on. Retwa come on. Ugwa niguo rego gukorwo riri. No come on. Ti herio haria eherio. Kana atigwo situ. Atengere. Matumaku ti trained uguo. Onore wathomithirio tagithomithirio kweheria. Egore andu mathia na guku kaigwa mundu eja wa bururi no araria na gikuyu atheri ku communication ngire guku na ngora ati ndari America ni kwendera ciretie njerange guku twazungu ndirakiona yes kou eragira mugikuyu kana mundu wa Africa nduye ku agicereire kata akate ku ria kira kata akimwena ndu akindu ari kukiru kiri na thungu endo ara kuri andu aitu yes kundu me guthie marie na thimo kayo gacaka cangi ndu kwigatiga akogo githinjo inyo mutia kiumira kuria mugitutiga ero kaigo muthungu akiuga ati akiaria ati ekire proverb ku thei kuma by the uthie na no unfortunately by the ni ucoka ugathie na kuria wakinya na kuweciria ati your friend ucio wahiki wakorire ri your friend ucio urathie gukora na ku wakora by the way maikaraga na thungu Eni yes haria maikaraga na thungu na mararia wega muno kira gitaumaga ni accent ya mugiku ndiwe ndi aragire kuma ndiumagira nginya ruranire gaga no ari hongoka onenda gwitwo muthungu atia yes wanyita riu aico kwa ikarania riu na thungu me hau na ni akuru ria thungu acia akuru matire ru na mena inyatha na vest na macuiri maumirite guku guo ithuri-ini yes na akamundia githigara ukaigua do you smoke yes okay no affecting lungs no I smoke Ira ko ara ma adoptaga wega ni cia adoptaga na ruwa no mwana sawa yes mwana akora gweza mwana batara go wiki imwe akorwe coyo ukaigwa na beria nake go twist rurimi rwake we rurimi rwaku na nitaruo hena wayari Odigira ba gweciria na gikuyu ni getha arie na githungu ri muthungu aciragia na githungu ndono Tario thire na kovule. Urakora hiki na ni mutumia waku. Mararia story by the way. We ukavuruti. We ukioria kiria kana maundu maria waraina ni ukirire. Urakira tu ukaigua nginya muthungu giakuria hau. What's up man? Hey, you so quiet man. What's wrong buddy? Oh my dog. What's wrong? Na ndio wiruraya ma ugerira yes ukarigwo ndege orokite nayo yake uratito gwikatia bari gwikatia ku ona andu akwa enjoy ri uratuika imbalance exactly mbere ya mutumia waku ona mutumia waku akariga gwatiriri niki ugirire o niki yani nduraigwa kindu we riu ni amenyerie kugunda understand niki utaraigwa na ni uri kwa sababu ya accountant munene muno heagwa mucara munene muno no menye acereire buddies yes ahikie mathomaga nao athungu
ne wacereire ko gathi wakora maikaraga ina setup ya baba wao na mamu wao na guka wa weha hau guka wa gakira kono gukirite we nwe mugeria nake yes awe gwita ukaigwa harusa. Yes sir. You're so quiet. What's your name? No, I'm okay. Yeah, what's your name? My name is John. John from where? John from Africa. In Africa there is a country called Kenya. Oh, Kenya. Yes, Kenya. Oh, that's good. Yes. That is Kenya. Yes. That's good. Where is it in the map? Kenya is between Tanzania and you know Somalia. So? Shone kukaorenda mwarie. Kabia kumweri atuka akwerige muro kabia kumworo politics. So I heard you wanted to elect again this man who was here again, Donald Trump. Yeah. But I'm not so much into politics. But he's a good man. Yeah, he's a good man if they want to. In fact, I ain't voting. My age, I ain't voting because I don't think that I'm gonna be around in 2025. I don't think. Now come with hours in a place we have Ruto and the deputy Gachagua. Buka mra katiri. No ekija Kenya Kenya. Yes, they go like though ni ukiwe wega. But the problem ni David ni go comprehend. Yes. Utuikate ni wanyita kiria gia thie na mbere kana uri auga mundu ucio auga atia ori atia ni kiuria kiri kwa kuri. Ito ni aratwing. Ya kegetie umenyere kiande mwe. Na accent yao. Yes. No etari gukwo na mavici matari twambata guku kwa heiciara. Twaragio githungu no no igwararia na mugikuyu ungi. Siko ciothe ni uracigua. No matter how you know what I'm saying. Yeah. You know what I'm saying. No. No. Mraria nake one on one. Ona wahinda agakurikiria kwendaga kuga tondu mwiko mwenzako. No riu kuria. Ndo amenya urecia na Gikuyu we. Ona ya kaunta thiwe nginya handu mukorania mathabu makiuria na munene waku ndui no Mugikuyu. Yes. Gukaga tonya wabici. Okay, come out. How are you doing? Ay. Sunitengeneze hii mambo bana. Please make sure that by noon this is on my table. Yes. Na kama korathie ku. Na ndia kaunta. Okay. Asante sana. No uraki mwihokera. Yes, ni rucio ra mwihokera no ni tawe urunyitite nginya mirire yaku ni uraria uru ndura consider rucio exactly no ni urauga ni ndihokeire Ngai rucio rwakwa nginya muthiira waku a barabara-ini andu ni marona ndurathie wega na ni maguru andu mararigwo ni kia boy koguo kaetari na kundu arathie na ni wihokeire Ngai rucio rwaku no nginya ukorwo wi mundu urakioneka ati nginya athie handu nginya ndungitheka nginya ugiage kwa ndungitheka ni urawecirie mundu serious na muturire ayu ati na no urehokera Ngai wa tomorrow aza he tomaundu aguo kuhuthahuthia na ukioneke hiyo kibievu ta mundu na ukioneke hita muratwarana nake nigetha mwihokere ki rucio rwaku ti ukoragwo ati wi mundu wa kaduma na chums na ichums and we maundu maingi ni umwe na no urehokera rucio rwaku no nginya witikire mutwarane nake na no nginya witikire kwi behave atoria we enda kwi behave nigetha umwihokere rucio let me tell you undu tangika Daru kata he kindu ingikuona nake unjire nguigire ndege Vio? Ndege? Yes. Taru ngo kana kaijini ka ndege yaku makore Wilson Airport unegere kuigire ri. Kaijini. Muthuri ni ngurega. Atira ke kana rire guku waku garuko ya rucio. Ndege ya rucio.
Na nenda kwihokera rucio rwa kainjini kau. Yes. Athi ningecia ningeka atia? Ningakagira. Ai hau ni mukuremano. Koguo he maundu tanginengera mukumbi. Umwire atiriri nindakwihokera maundu macio. Tondu riu ni maundu matukanu. Ni maundu mararegana na uria wendete. Ndungimunengera maundu macio by the way. Kuri indo by the I'm telling you. Kwi maundu tangimunengera. No nginya riu waigua ati ni twakwihokera rucio rwitu ri. Then no nginya we nawe ukorwo wiri ndaine yake. Na uraikara ta uria endaga nigetha umwihokere rucio tondu nigetha kumwihokera rucio kuga atiri umuthi gutinaikara wega. Nitiguo umuthi gutinaika atia? Gutinaikara wega. No rucio ni rugeka atia? Ni rukagira. No ta imagine tariu ati utuike ati umuthi ni wangire thigari cia kanju. Nitiguo nigetha rucio matikanoke gukunyita ugacoka ukehokera Ngai rucio. Wambĩrĩria kũmũnyita ũmũnyita mĩgwate atirĩrĩ reke twarie indanyitagwo mĩgwate reke twarie mũthigari weva nĩtiguo wĩ biacara-inĩ yaku rĩngĩ na rĩngĩ ndũrĩhĩte marũa marĩa magĩcagwo nĩ makanjũ ndũrĩhĩte andũ acio moka acia kanjũ nĩ magĩũka kana akaunti ni moka ni magĩkwĩra ndwĩkĩte atia ndũkĩrĩhĩte no maxira kwĩra atĩrĩ na rĩu rĩ andũ thinde ũkĩrĩha rĩ weka ũtangĩamba ũnjikie mĩtĩ rĩ tondũ no ithuĩ tũgoka rĩ niĩ nĩngũmĩki sure tũtigoka ha thutha tũgacoka ha thutha mĩeri igana ũkorwo weka atia ũkorwo wetha mbeca cia marũa no ũneane ngiri icio igĩrĩ Nitiguo ucoke ihokere Ngai rucio rwa biacara ĩyo utire how utire no how now you tell me it doesn't work like that wamwihokera wina uthingu ukamwihokera rucio rwaku ukimenyaga ati niwe watiganiria ona kungikorwo kumite atia ona wikorwo ni korokoro-ini uratwarwo we ukamenyaga ati tithe rucio rwaku ehokera u we niwe ndihokeire no reke tuge kumwihokera rucio ri ni kindu ta 3%. Kumwihokera rucio rwaku eko related na maundu mangi ukuanaga na maundu mangi maingi ona ti gukuana ithuĩ twendaga kwĩĩkĩra Ngai oke ahure muhuri ni kana kwaga gwika ugeterera Ngai ugakira gutari undu ureka ugeterera Ngai o atiriri wakira ate na no igwe cio ni andu akanju mea ukwaga kumahaka niki kana wenda kugata marũa na nĩ arame watho ugĩte magatũ ukwaga kumahaka ugeterera Ngai na nĩ mokire thea rĩu ndũngĩmwĩhokera angĩkorwo wĩna mbia cia kũmarĩha rĩ UP and then ũkehokera Ngai rũciũ nĩgetha arehe customer nĩgetha akwe kĩndũ gĩtagwo conducive atmosphere na environment ya kũhũra biacara tondũ nĩweka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩwahingia watho no rĩu reke tuge kaingĩ na kaingĩ rĩ especially tũmaũndũ tũkonainie na handũ ũrahata kidogo ũguo kũhata hanini nĩũkoragwo ũyũ ũrĩa ũkwĩruta mbere ũririkanĩte Ngai ũkoragwo wethete njĩra ya kwĩruta faster ũkoragwo ũcomokete wewe mũcemanagie nake mbere atigane Ngai andũ acio nĩ mangĩangia irio nĩ wahũra kona nĩ wahũra kona by the way it is life na kũ ningĩ gũkũ ũmenye gũ-survive no nginya gũkũ thĩ ningĩ ũmenye gwĩ-survive ni ona ũkĩhũragĩra mũrigo wa mũndũ igũrũ ni na kũrũgio namba ũkũrũgio namba tu kwanja mũrokorwo mwĩ handũ mwetagĩrĩra kĩndũ karũgio namba na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkire maũndũ maku hau na ũracoka ũkaigania rũcio rwakwa korwo ndĩrũnengerete mwene nyaga na nĩ wĩkĩra blakadabla ciaku we wĩna tũmaũndũ twaku here thea wĩkĩte especially maũndũ ma corruption Kenya ona ũgĩkorwo anga wĩ mũhonoku atĩa Kenya na ndũka ndũgweta kũmĩthema aca ndũĩ thĩna na harĩa ĩgathirĩra nĩ process ĩrĩa ĩkanyihia ya magoti maitũ ona to rĩrĩ ona ta rĩu rĩ ona andũ arĩa andũ o enyewe magĩkaga atĩ magĩtũmaga we ũtuĩke corrupt tarĩu mathiĩ mona hau nĩ kata na mũndũ aima harĩa agakũgĩra agakũhĩtũkia raini ĩyo nĩ corruption na nĩ ũrehokera Ngai rũcio rwaku corruption njũru mũno ĩyo
Oge muserere oguo kwa raini tando ari angi. No le mundo se na katiriri. Corruption ni njuru pio. Kana ako ingiria ka fizika angi. Akurutagire wira na kuu thiini. Corruption ni mbaya sana. Na no yogeire kairo cio waku. Tiga kuogo muthuri ko nduthia ugakora raini. Kwi maundu maingi muno magatuma age muoyo. Anokia tumari hatari kuhithirira. Ugathi ugakora raini no kona nginya uria gwaikara kundu kuu. Wagirire ware raini kana oroke rucio tene andu ari angi. Ti kuhitũkio raini utwaragwo kanyumba kangi kana. Ugathi ukahudumio. Ugitagirwo manager. Toka ona ebuka kuja usalimia huyu. Adiu anakuaga kwa kameme. Ndio wira kuu thiini uhithitwo. Corruption. Waguo mere hi Gejare raini tando ari angi. Gejare raini tando ari angi. Wahitũkio raini wagai makandika magera ati tandika hau ni arugio raini. Tandika hau ni akatia. Ni arugio raini. Ni arugio raini. Mwana waku aratiri wa gwa saitani still. Ugathi urituhite. Yes. Kurugio raini. Ikugo maundu mangi na nitũrahokera mwathani rucio ritu. Reke ngwire. Nona twiga kinya gitine gia cira. Rĩu akaruboka ina gwate tenderaga nĩ tunini atita tutundoragia tukaingena kaingĩ tu tugagutwara icua-inĩ tondu maya manene motharia kuragana macio mothe nĩ ũhĩtũkĩte nĩ ũhotete gwĩka atĩ mamwe nĩ wĩthemaga macio nĩ ũtoretie no gatoria wega no kũrũgio raini kũrũgio raini ati ndeiraga nĩ tũnini ati na tũtũ ndekaga atĩa ndoragia ndangĩũria tũtũ ndoragia ati na nĩtuo twanjerekeria nĩguo mũini ũcio ainaga ati na tũtũ nĩtuo twanjerekeria icua-inĩ maya manene ũragani gũte mũtumia ũmbani macio nĩ ũtoretie macio mothe ũkaga ũtoretie macio mothe no kuhakana nĩ kuhakana ti ũndũ mũnene ona mũndũ ndekaga atĩ rĩmwe ndũmenyaga ona ndũbiraga rĩmwe ndũmenyaga nĩ kuhakana ĩĩ nĩ tondũ rera mũndũ rũkĩreke ngũgũrĩre ranji what is that ati gwĩtio etia ona ũtirĩ mũndũ wa gwĩtia no nĩ tondũ hena gacabici arateithĩrĩria na kabĩba ugatua ihaki mulungula ukawita ki ranji ukawita ranji na hindi iyo mehia maria andu aria mangi manene mareka we nduri kuu nderaga ni tunini ati tatu tundoragia ati atia woi riu horo ucio ni ukorwo murito muno tukaingira gwake ni neema agikara turi ciana mehia maitu ri nĩ maiguaga agikara turi ciana mehia maitu turi ciana maitha na mehia maitu ithuĩ tũgatigwo na gũkũ tũhĩrwo gũkũ irone hakiri macio ma ruturiko ta kuhakana rĩu nĩ ruturiko kũrũgio raini gũtwarwo na kũu thĩinĩ wĩragwo geithie manager rĩu macio ti mehia. Asante sana.